Ona esi hau, ona esi wekele hau, tone kazi. Hey, akikemwe. Mwathani agocwo. Nijitagwo Ben Githae na tondu ndirigite magongona ndirona riu ndi mukuru ondu ndirona mokitwo ni andu othe anini ndirona ndi mukuru ta bo. Dada Sara na murata wakwa muno na urata-ine witu nake hindi imwe ngigia birthday akindehera wa Kairu nake tugituika arata muno na nikio kutuma na karangu twerana na karangu igongona ria wa Kairu ndingenda gutira ona ndiri umukuru wa uguo ndimetaga maisani na riu ri ndirainira rwimbo rweru rugamai na iguru inyuothe ruretwo gucuhura na iguru ngaithia mundu high five umure ndukanjuhure iguru DJ ne tuthie na Dada Sara ne manyithitie tuthie DJ Asli, the gospel CD. Well, I don't know where you go.
Thank you. Asante. Asante sana. Haya, ainia ciothe maina nĩ mambe moke haha, nĩ mambe moke haha othe aini othe mategwĩtĩtio mbia othe nĩ moke haha, aini othe nĩ moke haha arĩa me gũkũ, arĩa mategwĩtĩtio mbeca, na wona twarĩkia haha DJ ũrĩgire matanaina thaa ici nĩ megũcoka maine. Haya, ũkaiha inyuothe nigetha ũrore arĩa mateithĩte DJ nĩkĩo ndameta haha, twarĩkia haha ũthiĩ na mbere noguo ũgwĩkaga, na tondũ Karangũ wa Mũraa nĩ ngũtĩĩte na mũndũ kaũndũ karĩkaga ona ũthiĩte handũ gageka nĩ ũiguaga wega. Ndacokithia aini aya othe me haha, nĩwona aya othe me haha, coka yũbiũ, coka ũguo biũ ngwenda Karangũ wa Mũraa aini aya waicio cigana ona ucoke ũnjĩre mbia cia aini arĩkũ cia aini aya, na Ngai nĩũkũrathima. Wambe ũkomia Karangũ wa Mũraa. Haya, ndamugeithia mũrega mwageithĩka kana mũtinageithĩka ũhoro wanyu. Thank you mũno. Nĩgetha aini aya maikare thĩ rĩ, reke njoe indo ciao, nĩtuguo njoe indo ciao, ndarĩkia kuoya indo ciao heane ciakwa na niĩ ũhoro ũcio na niĩ njarie kiugo oro kĩmwe kĩrĩa gĩatũma njũke igongona rĩ. Thengiũ mũrata wakwa Apostle John Paul, nĩngũtĩĩte mũno na atungatĩri othe Rebecca Leto othe, Ngai aromũrathima. We nĩwe ngwendaga tũrigie nawe haha. Ũyũ nĩ mũrata wakwa etagwo Esi Wawiri na nĩahe Kairũ ciringi 3,000. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Huyu nawe etagwo Mama Muraya na ambaye anachukua pesa yake anaitwa baba nani? Na amepeana 1,000 12,000. Thank you. Wetagwo Kate Jijo mutungatĩri na nĩaheana ciringi 1,000. God bless you. Okay. Huyu nake etagwo Mama Twins kana Ruth Mama 2,000. Mukamahũrĩra karũhĩ kega. Ũgeregeria kia kuona mũtũmĩte. Huyu nake etagwo Njoki na Njoki nake nĩaheana ũrata wanyu na Kairũ. Njoki akũhete ciothe. Njoki aheana ciringi 10,000. Ciringi 10,000 mũkamũhũrĩra rũhĩ wega. Thank you so much. Oh wow. Na nĩongerera ingĩ cash aheana 20,000. 20,000. God bless you. God bless you. Okay. Huyu nake etagwo Jerry Patrick nĩ mũrata wakwa na nĩaheana 1,500. Tũkamahũrĩra karũhĩ kega. Airĩtu gaka nako karĩa tũhũthagĩra nguo yako kũhura thimũ, na nĩtũgoka igongona rĩaku nĩ mweri 1 June, na nĩtũgoka harĩa kanitha wa ACK wako Rwaka, nĩtũgagathiĩra hiyo rũgoro mũno rũga Ngai kĩheki wetereri, nĩtuguo itakuja na ũkandirikania manĩgoka nĩgatuhe 2,000. Nake awetagwo Ngethe Steve augaga ndaumĩrĩire gwaku na mweri 25 ena igongona mweri ũyũ o gũkũ na nĩatũhe 2,000. Geregeria ituũri gaka nako getagwo Grace Gacũcũ nako nĩgatũhe 1,000. God bless you. Sabina na twĩna igongona rĩake gũkũ mweri cigana mweri 25 na nĩ atũhe 1,000. God bless you Sabina. Huyu nake nĩ mũini wa maĩ mahiũ etagwo Stano Lajos na onake nĩ atũhe 4,000. God bless you. Huyu nake etagwo Dennis nena igongona mweri 15 wa June o gũkũ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Thank you so much. Na nĩ atũhe 1,000. Njĩra tu nĩgetha ngetanĩre kũndetanĩra basi. Wetagwo Carol Junior wa Maovacado. O Sunday na nĩtũgũka. Wetagwo Carol wa Maovacado na tũmawaga na manana
na nä akuongerera magana merä nä getha cihinge ngiri tå kahå rä rä wega å nake etagwo Pius wa kä goco na nä atå he 2000. God bless you. å yå nake etagwo Jehova nä we rä twa rä aku na nä atå he no rä aku no rä ake 1000. Thank you so much. Njoroge James nake nä atå ma 1,500. å wetagwo cåcå wa Nairobi kana mä wa kä bathi ciringi 1,000. å yå nake etagwo Cege nake nä atå he 1000. Thank you Cege. å yå nake etagwo Joy Janet nä må rä ithia wa ngå kå na nä atå he 1,500. Thank you Joy Janet. Ndikani å yå nä å rä a bruka ya ng'ombe å yå endagia ng'ombe kå rä a online na no cigana 1,000. God bless you. Likiriki 1000. Thank you. Mwendia wa incubators 1000. God bless you. Kamunya Mwaki wa rangi 1,500. God bless you. Katoka indio na gika orowe mudu tone kufai IPA. Mwenyaga nikuwa na moto leo karako kotia kwa samani ya na ndo ikenore nende tuoneka na hamu todawe kanto ke hidaga edi ndiage sera ko na ndato mwone elephant mesa elephant moini ore ukiriria ore rare hiya ngimbaga manna na wathie na pata ando manasi ngiki thano andi ndaruta ciakwa ngira ndato makire kirikenda na nä makuba inä atå maciringi 9,000. nä ndä rarigwo nä gå ta coincidence mwekä ra nguo ihanaine na nyina ya må raya å horo å cio å horo å cio nä gå tå ma acoke mũbangi wa itä wä tä kia andå nä mendete mbara na kå horithania mä ciä mamaigo handå hamwe å nake etagwo Anita Alex nake nä atå he 1000. tå må hå rä rå gä wega. Thank you so much. Rĩu na gĩtĩo kĩnene nake my chairman Ben Githai nake nĩ akũhe 10,000. tå må hå rä rå gä wega. Thank you so much. na nä kairå ndirĩ na ndeto nyingĩ inoka na maũndũ maingĩ amenya no ndä ragä tara atä nyina må raya nä akũhe 12. Acokia imoko thĩ nĩanga etwo mamwanyu wena mũcendo haha niĩ iria ndĩrakũhe ũtanĩrie nĩ cũcũ nyina wa mũraya 12 plus kĩrĩa ngũruta kana njigu rĩu hena kambuni tũrutagĩra wĩra na mũndũ gwĩtwo wa Kairũ mũtu ũrĩa mwendete mũno wa Kabagara wa Raha Premium na nĩ mekũndũmĩte na ciringi 50,000. 50,000. tũmahũrĩre rũhĩ wega na hena mũrata wakwa Ndera nĩ ndĩroka na gũkũ ndanahe mbeca nyingĩ no anengera iria auma nacio etagwo Kogi Investor nake anengera ciringi 3,000 icio ciaka kĩ 15,000. na nĩ rĩu reke nyongerere rĩrĩ reke nyongerere 12. no ndigeria nyina mũraya hena 12. wewe ndia nani kũheana ngiri 12 o ta icio nĩgetha family itũ cicinge 24 kũrũgamĩrĩra athuri arĩa 20 na kĩ Gana ina. Thank you so much. Oh, so let us see Gana. 12 plus 50. That is 65. And that we could giri 65. Francis Shige. Toka no mere papa. Thank you so much. Omuntu bero wili together. Mureke jete tu kwa murata wako mwe tutiri. Ndio haya tutia mshemanio. Tuapa kusomoka.
tuoka na ngari imwe twatiga ngari cia oho nigetha tucoke etiguo murata wakwa muno akotikire kebe tukikoina ambe arute ugate no itagwo Reverend Maina wa UTC na ni muna pio wa Ngai na Ngai amuhotithetie ni turakire kanitha munene muno na haha bypass ino ya Rwai wahetuka Afro Sayari kanitha uria wagoro muno guku Nairobi wa Kurino na ni uhoro wa ma valuation yeko so far kanitha ucio uguthirite 70 million yego kanitha uria munene wina capacity nene muno na ni tukauhingura mweri 22 wetandatu mweri 22 kana nake una tutirari ha kiria koguo mweri 22 wetandatu ni tukauhingura haria bypass ya haria wahituka Afro Sayari oro hau ndamuthaitha muno mugoka tunyitirire ndungata ino tukenerere kirathimo kiu na Ngai witoro mwika wega na muthenya wa umuthi nake ni aheana shilingi 5,000 tukimuhurira ruhiri wega thank you mwathani agoco thank you muno njitagwo ni Reverend Maina wa UTC na ndiye na uru korekwa ni njega na ina thayo otogwero ni karangu mweri 22 ugiuka haria bypass wahituka Afro Sayari haria rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire stage ĩyo hau ĩtagwo Samata nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩ hau barabara-inĩ na mũngĩgoka nĩngakena nake wa Kairũ nĩ mũrata wakwa na dada Sara nĩwe watũmire ndĩmũmenye arĩa othe mathakaga nao nĩ mamenyete through dada Sara rĩu twĩrana twĩ harĩa tuma na Beni Gĩthaya tũringĩrĩria mũno tũkuĩte tũkuma ho thaa 2 twaiga kaba twambe tũke tũcoke hau ndiega nĩkĩo ndoka nĩgetha ndĩmũsupport kutia kĩbungo kĩmwe DJ Aslay, the Gospel CEO. Asante DJ, Ngai amurathime. Pastor John, Ngai akurathime na tugatiria riagi. Tunawapenda sana, asante. Haya, wapi makofi ya Reverend Maina wa UTC? Wapi makofi ya Wanjiru haya? Wapote, wapi makofi? Tutikona wali muhuruke hau totuma kibudi-inĩ kĩu ũkaũkĩtio haha. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Haya. Muliega ndapako makioneo bina yes na nidoka ona ndakinya ndĩmucerere kwĩra gũkaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra Kairũ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndamũmũgeria na 3,000 nĩ ũigua tiriza witũ rĩu reke itũrie kĩũria no tuge twĩ kanitha reke ndũrie mũtungatĩri rĩu mũtungatĩri angĩtĩkĩra rĩ rĩo mũithĩrĩria mago mũtungatĩri nĩ kũhutagio kandasi gũkũ ta igongona-inĩ rĩa Kairũ koguo rĩ Wanjiru agĩikara thĩ na hutie kĩbungo
utana tulehere mheshimiwa Garia Junior gwenda kwamba gwita andu megwitwo Homegun wako huku. Kuja ni Homegun haraka. Homegun